Naigira uhoro-ini na tukwenda gucokia ciuria tondu twina nyingi wa mbere no gukurikania wingire thoko-ini ugure kiria ukwenda. Ino ni thoko ina indo nyingi njega, indo cia magegania, na haha noho ungigura nduthi na bei yaku ya kwiyamurira. Ugure itangi ria mai, haha ni ukugura mariri, ugure iti ugure indo nyingi, ni indo nyingi muno. Hinya star 420 hash origira hinya star 420 hash wingire thoko-ini ugure kiu urenda kugura na bei iyo yaku ya kwiyamurira. Ucio ndo wa mbere. Wa keri, utana kiumagara andu othe ni metikanagiria ati no nginya ugikorwo ukiingira bafu winyue tumae kidogo nigetha ukorwo wina confidence ya gwicemania na andu. Ndungiumirira andu o uria uraraire hwai o uria wiriga ningi uguo ona ni ukuigua he kaundu gataragithie wega. Koguo gwithamba ukiuma mucii ni kaundu kega, no riu ningi gwithamba na mai matheri hata thabuni ningi kaundu kagatiukaga wega. No naguo thabuni to thabuni mwega wa gwithamba ni thabuni wa Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Thabuni wa mundu wothe wa family urutaga muhoyo mwingi. Thabuni ukorwo wi munene wega, koguo ha no gukorwo ukihonokia mbeca, na kwina mundu wothe wa family ni aromboitio tondu kwina mithemba mingi na ngiuka ni ngugutariria. Okay, koguo we waingira nduka-ini kana waingira thini wa supermarket uracaria thabuni wa Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Haya, eketuke hahagi na ni ndakena gukuona muthuri ti Wachira wa Kivoi twirigaine kuria Ruiru niguo na ngicokerio ngiro gucokeria ngatho muno ndaciamukira andu aingi manjirire angikorwo uma o mihango-ini yaku na twakunyitukia na watuhe o horo ndeto icio watuheire o ndagika icio nyinyi andu ni makerire muno. No riu gukiuma hau ri ni tukiaritie na thimu no reke riu ngikugeithie wega ngeithi cia rucire na cia kuma kwiriga na ngikuria atiriri wi thayu. Niri na thayu akwa kwanyu ni kwega na thayu ria muingi uheanagwo ni nyana na njitagwo Wachira wa Kivoi ndi mugathingia wa mbere ya caina rio rika riria maina muthu mwendi ruriri na mwenjeri wa kirira kia unduire na mutonyi wa kirira kia unduire gwitu ni nyerete tugatura kanini getagwo Mukarara Nairobi na ti Nairobi bio ni Ruiru ku kwa jeka ile Kiambu no tugitaga Nairobi jikara Ruiru na kuno kwega ria ngumite kuo no ngeithia hetu mundu gwitwa Teti mujiro bali ya Runo aja kwa ithe mena mundu gwitwa Gicuki Terminal 1 yes mundu gwitwa nyina Paulo ri hara Mukarara twila ke Saturday na Njuki mutaraji wa MCA akole Mukarara na kijira ngeithania muno gericio ni nginyu niguo ni wirega ko ni wirega ni njuri kuweka kijana kiondo no ire megukuika na bodo itako house kwa ina kelawe hawakava. Oh yes house yes ni mwirega kwaria na house tolo twainake muthuri wa bata ni ageithike muno na ngakihoka ona kuria gicagi kuria Teto gwetagwo Teto wa Mburi wetagwo wa Mburi ni mburi kwari nyingi kwa ina nyingi muno mburi riu ugagitwo Teto wa Mburi no licecokire kigayanio ugitwo Teto South Teto wa Mukurwa-ini miene yo na ugitigwo Teto le wito wa Mburi ura wa mwena ule wa kuria na kuria kwa mundu gwitwo Chief Muhoya. Okay ne kale baka getagwo kale getagwo Chief Muhoya ne kala ka getagwo Nyerihiro niko kau getagwo kale maga Chief Muhoya nigwa ukirwo kwa Muhoya to kale maga muthuru wale wetagwo Chief maga yanaga na machifu wale Chief le mweno wa Nyeri kwa Chief Muhoya mweno wa Teto wa kale maina kala getagwo Nyerihiro kwa alogere jigo ukibera kabo kwa Muhoya na matibe yana nako okay haya wacho kala kula ukoge kwa gatito kwa muthuru gwitwo Chief wa Mbogo wa Mathangani riu makegalaga na machifu la Ng'ongo agikote to kwari mburi nyingi andu acio no tuge mari tonga ona tutitwa ko tuliakia ini na ni tweheragirwo tene muno ni andu makauga atiriri ni nditindana na itonga ngehikania reke cia mbei ngurane ni ithu twetigiragwo ndegwite Kamaro akiuga uguo matingajithania na ithu twamba kugura na machoke ni mari uka twambe twerie jamu tondu riu ri wajirire murungu ri enyuaga iri ruhia yanywa ya ruhia yarikia kunywa ito ni kumitheca niguo kira ke kamitheca ona kuria
iria no tene kwali kwega tondu ri murungu yale yaga ciale yaga wero-ini uguo no rucio muthe iri murungu ni kumethecera muharati muharati-ini ni koguo ni kwamba kwiheta ni uria irathecetwo ira ino ikiambe igangare yarikia ri ino igicoke oho haya ndakorwo rucini rwa muthe ndagweta ndoiga ni muthenya wa muthia wa mweri wa 7 na ndirerwo ni andu ati ni hitirie ni kuga ni hindi turakinyia muthia wa mweri wa Mworia Nyoni tondu ni nduire ndiciritie mweri wa Mworia Nyoni ni mweri wa 7 tondu niguo mweri wa heho ati na nyoni riu ni gukiora ni heho cikinyitanire haria gitara-ini rero ni ndahetia ndoiga atiriri ona ndigugikararia mwakihoyagwo kuria wakanire niguo ini mweri wa Mworia Nyoni ti mweri wa 7 mweri wa Mworia Nyoni ni mweri wa 8 mweri uyu turorete ni gwitagwo mweri wa Mworia Nyoni tondu nyoni irambaniriirie na heho ona haria mweri-ini wa Mugiranjara gugoka guthiete kuhete okahora gugoka gathano riu gugikinya mweri wa 8 ri niguo ndireta Mworia Nyoni ri igakorwo hehete muno ibora ni gukua irakwa na gwakorwo ni kwagia mbembe ni kimera ni gacenjirie rutumo mbembe itumuraga mbembe na haria kuma mweri wa 7 igatukania kuria mbembe ici iri na mariaria na ni kindu itarerigereire ndega kona thina ni rwa kuria mbembe ici na ni igumeire gitara-ini ni kuheha muno kura kuhete igoka ikirutio na kundu kweri ni undu wa heho iria igoka ugitwo mweri wa 7 mweri wa 8 kweri niguo Mworia Nyoni ndio ni nyoni cia kuaga nyingi ikihinda kiu kia mweri ucio wa 8 cirire mbembe njua cia haru muno na ciacoka ciaikara ihinda inene kuma mieri iyo ya heho kuma riria yambiririe na ndie kana ihinda tugwete mieri iyo ya kuma Januari tareke tondu riu haria andu aingi magikoma onao mareciragia onao tani mweri wa 7 ni wa Mworia Nyoni ta tugwetere numeri iyo twambiririe haria Mugikuyu ataraga mweri wa mbere niguo witagwo ni Januari no kiu ni Githungu mweri wa mbere na Gikuyu witagwo mweri wa Mugaa wa mbere tondu kwina riua ihiu muno riu ni hindi kumite wega no nginya kungeheo mweri ta ucio umwe nigetha mbembe iria ciumiririe wega kugethwo mweri wa 2 gukigethwo mweri wa 2 naguo mweri wa 2 ugetwo mugetho koguo mugetho ni hindi mweri kuri twi wa 2 twacoka tugoka mweri ucio ungi wi hau mbere wa 3 witagwo mweri wa Kihu tondu riu matu ungirora ura gukwarite Januari na February ndio majia kwiyumba ria tuga matu ni methumba ne matirari iguru kuraturago buru riu ni majia gukawarora iguru uguo ukolaga kuyuire matu no gutiraura kwiragwo matu riu mena mahu gwa kiru ni mweri marenda kwiyumba maule niguo mweri wa Kihu ka mweri wa 8 wa kana naguo gukaura mbura nene muno etagwo mbura ya wathima kana mbura ya njahi ya mwere no ya njahi ikaura mbura nene muno gukagĩa nyamũ ciĩtagwo thatu ũgagĩtwo mweri wa Mũthatu he kĩgunyũ kĩho wa kana kwaura niguo wĩtagwo Mũthatu kwaura mbura ĩyo nene ũguo rĩ nĩ kũgĩaga magunyũ marĩho mongoyaga marĩ marangi mahenahenagia metagwo thatu twahenagio nĩgetha tũtikamĩkuhĩrĩrie tũkerwo nĩ atakũrũga iniũrũ ingĩra iniũrũ na no ũthirwo karutwo nĩ maguoĩ na atĩ aikara iniũrũ ikaraga kĩrĩa wĩtagwo mweri wa Mũthatu woka mweri ũngĩ wa 5 mweri wa 5 ni kwanjia kuheha heha nayo ikaigwe kaciara muno ni hehire ukumete na gukumbura-ini no ingira kaheo kange gatirura wega igetwo mweri wa Mugiranjara Mugiranjara ni cio witagwo mweri wa 5 okay tugoka mweri ungi wa 6 June yes ugetwo mweri wa Gathathanwa riu tigathano gathathanwa ne cio wa 6 tugoka wa 7 ugetwo mweri wa Gathano yes kawendu ni makoi muno ni gathano kamweri wa tugoka mweri wa 8 tugoka mweri wa utweta Mworia Nyoni yes tugo riwa reke hiuria kurigana ndagita athomi mataragiria
rigoka mweri wa kenda gukahiuha muno rira gwanga riria acoka nako anga kapirikoni anga iriko ndimenya ndiro araini ye rikauma nako rikahiuha muno gukerwo ninge riua nirio kamweri wa Mugaa to riria hiuha ota Januari gukerwo ni twagea na Mugaa wa keri uguo mweri wa Mugaa ni wa keri ni Mugaa wa keri mweri wa kenda kuma mweri wa kenda tugithie mweri ungi wa 10 mweri wa 10 naguo gutikoragwo gukona mbura itagwo mbura ya mwere na rĩngĩ nĩmamĩtaga mbura ya Jakoira no naguo mweri ũcio twĩtaga mweri wa Kanyua Hũngũ wa 10 twakiuma mweri wa 10 twathi mweri wa 11 mweri wa 11 naguo tukawĩta rĩu nĩ Mwania Thenge tagwo Mwania Thenge tondu thenge iria ciothe iratindĩte igĩtio kuma rĩrĩa kũrahehũkire rĩ barabara wathikĩrĩria no igĩtwarwo nĩgetha igakĩrutwo magongona kũrĩa mũndũ arĩ na ũgũrani kũnene atigirie ĩrĩa agĩtwo mweri wa Mwania Thenge kuma tondu thenge ndĩkiraga thenge ndeto nyingĩ mũno igĩtwarwo titerenda gũthiĩ kuma hana naho tũgakora mweri wa 12 tiguo kĩrwa Dithemba ũgetwo mweri wa Gatumu mwaka tugakĩrĩkia no yo nĩ kalenda yathondekirwo thutha ũcio kwarĩ nenge ya mĩeri mĩnini ĩyo tio tũraria cio mũthĩ tũraria ũhoro wa ĩrĩa ĩĩkaine na mĩeri ĩno yothe ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ amĩtaraga ndĩkũnyita nĩnjũĩ harĩ mũndũ ũngĩ wanyita tawe nĩguo haya reke twambe tũtithio hanini tũcoke rĩu tũke tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Kiama kia DCP nĩ kĩrakũmenyithia atĩ His Excellency Rigathĩ Gachagua nĩ agatabania mĩcemanio ya mũingĩ thĩinĩ wa Kinangofu Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 2 mweri wa kanana. Mĩcemanio ĩgakorwo ta ũũ: makaingĩra Mũrũngarũ taũni, Ndũnyũ Njerũ, Injinia taũni, Njavine, Gathabai Center, Kwa Haraka na Mũtonyora. Nĩ tũcemanie Sunday ĩno tũthikĩrĩrie ground na Senator Methũ, Wanjikũ wa Mũhĩa na His Excellency Rigathĩ Gachagua. Karibu customer, ngurehere gatui. Tehe mũcere wa Flavor Max. Ati mũcere wa Flavor Max? Ini. Okay. Na wewe kwenda kuria ki? Ona niĩ nguria mũcere ũcio wa Flavor Max. Guka, ina wewe kwenda ki? Ndenda mũcere ũcio wa Flavor Max ta ũyũ. We, Mukami. Yo! Ikira mũcere wa Flavor Max maita matatu. We matheta kuhiriria. Mũcere ũyũ ndĩraigua wa Flavor Max ri. Kia uri naki? Mukami. Yo! Kiabatie haho nake. Ta mwikirire mũcere ũcio wa Flavor Max gĩcigo kĩmwe acame. Sawa. We, eha nguku haha. Haha hatiagĩte nguku. Eha, kana nĩ formula ĩrĩkũ mũrahũthĩra? Nĩ ũrenda kuongerera flavor to the max mũcere-inĩ waku. O harĩ gĩkombe kĩmwe kĩa mũcere ĩkĩra Royco chicken cubes 2 na anja ithabu rĩrĩ nĩ mũcere with flavor to the max na rangi mũthaka wa yellow. Njĩkĩrĩra mũcere ũcio wa Flavor Max thani 4 ndĩre haha ũcoke ũnjĩkĩrĩre ingĩ 4 cia gũkua. Ririkana Royco no ciringi 5 tu nduka-inĩ ĩrĩa ngũkuhĩrĩirie. Royco flavor to the max. Kayoka mũingĩ kameme, kayoka mũingĩ kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM ceceni itũ kameme, noko gatigagia kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe kameme FM. Haya, thengio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Haya, tũreke tũthiĩ na mbere na ona kana twambe tũthiĩ na mbere na kĩrĩra. He rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rũinagwo na nĩ tũrũĩ rũinagwo nĩ ngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka ũguo. Yes. Rũtaragĩria ũhoro wa ira nĩ tondũ mwana wothe wa Mũgĩkũyũ rĩ
ndari hindi kuma unyihu unini wake goka nginya makagongona mara mothe marathi magikagwo ni ahutanagia na ira akahakwo ira riria riuma na muthuri mwene muciĩ ũyũ kĩgotho kĩa muciĩ ũyũ atĩ kĩgotho nĩwe mũruti wa magongona nĩ akoragwo na ira o ta ũrĩa niĩ ngoragwo narĩo endiĩ kana nĩ ũkoragwo narĩo nĩngĩkorwo narĩo na taurĩ ngari-inĩ wĩna nĩ ngari-rĩ ingĩkĩra ndĩciria ũguo tarathiĩ wega handũ ndahĩtũkĩra rĩ nĩ ngũhutia ira ngatigĩrĩra niĩ nĩ ndatigara na macio nyũmba namo na ngeragũrĩra macio na ngetera maũru na ngehaka ira ũguo ira nĩ rĩa gũtheria na nĩ rĩa gũthahũra kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo kĩhutanĩtie na mũndũ gĩtarĩ kĩega na hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũkũhutia ira ũkorwo ũkĩrongoreria gũthera ta ira rĩu na gũtherio nĩ wa Kĩrĩnyaga tondũ nĩwe wekĩrire tĩri ũcio harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũhũthagĩrwo nĩ athuri na njĩra ya gwĩtheria nduonekaga kũndũ kũngĩ ũtuĩkaga thĩinĩ wa thĩ nĩ ndithiĩte kũndũ kũraihu harĩa thiĩte no tũbũrũri tũrũ tũrĩ East Africa no arĩa mathiĩte nja maugaga ona irĩma icio cimetaga nginya ndaihu mũno iria ndaihu mũno ciĩtagwo cia Everest rĩ maugaga matirĩ macemania na ira kũndũ kũu gũtirĩ gwakorwo nĩonekaga o Kĩrĩnyaga o tĩri-inĩ o kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na mũgĩthũngũ thutha wa kũmũgia mũno rĩ akĩrĩta magic soil tondũ nĩ arona mũndũ ahakwo mũndũ mũthũngũ nĩ mũcũthĩrĩria mũno tondũ ona rakarĩrigia akarora akona mũndũ nĩ arahakirwo ira mũndũ ũrĩa ndĩronire athuri moete moko na igũrũ mũndũ nĩ aretwarire mũndũ ndĩronire athuri mamohakaire marauga makauga I think they used the magic soil. Mũthũngũ eciragia maũndũ nĩ magic mũthũngũ ona tondũ mwonaga ti Ngai oĩ wega nĩciragia maũndũ nĩ mekĩkaga oro ũguo tu kĩũndũ gĩkauma ũkora kĩriuma sure ona mũthũngũ nĩ etĩkĩtio maũndũ mamwe njiguaga mau atĩ nĩgetha mamomakie he mũndũ mambire mũtĩ-inĩ arorete na thĩ mũthũngũ akĩona ruo rũgio ndangĩhota mũthũngũ nĩ arĩ meciria macio ma magic knowledge no kuoneka tonekaga ta hana ũguo nĩguo hana nĩ arĩ kũhahũka kũrĩa kũingĩ kwa maũndũ mamwe rĩu nĩ amwakirio nĩ ira mũno koguo ira rĩrĩa rĩragwo nĩ ngũthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ngagĩire ira rĩoke rĩtikĩgĩragwo nĩ mũndũ wothe agio nĩguo ngwendaga kũria ũngĩthiĩ kũgũka na tĩri na kĩbaba tondũ nĩ gatuĩka rĩu nĩ ngũgĩthiĩ ngĩre rĩ tondũ kĩone haha tũrĩ andũ kadhaa ndũngiuma kwa umire kũhũrũra mbũni uge ndathi na gũkwa atĩ njoke na ira bana ira nĩ rĩrĩ atĩrĩrĩ no ũcio ũrathereirwo ũhoro ũcio wa kũhota kũmenya rĩ haha na hote gũkua no kĩakũnengere na rĩkorwo rĩrĩrĩo na nĩgetha ira rĩrĩa arakũnengerwo narĩo rĩkorwo rĩrĩo o itheru tiũthi wenje tĩri na hau ũguo ta wa kang'arũ tondũ atĩ nĩwona ũrĩ mũtune ũkauge atĩ anga nĩguo ndũĩ bana ũkũgĩrwo nĩgetha ũrĩho harĩa athuri makĩgĩraga reke njũrie kĩũria gĩtwo nĩ gĩkũrio nĩ andũ aingĩ ciana ciahakwo nĩkĩ ciahakwo ithere tondũ ndũngĩmenya kũrĩa igereire ciana ici ndũngĩmenya no ũracirorete akagweta kiugo ciana ici ndũngĩmenya rĩtwa rĩrĩ rĩacio rĩngĩkorwo rĩikĩirio kĩnĩ ũyũ ndiarĩ ũhoro nginya kanua akauga ici ciana cia ng'ania rĩ mĩario ta ĩyo ya gĩkori nĩ wega kũmũhaka ira athere nĩkĩo athuri maugaga nĩ ngũgĩra ira ciana cikona gĩa kwĩhaka na ira rĩrĩ mũno ona mũthenya ũrĩa rĩrĩtũmĩka rĩ rĩatũmĩkaga mũthenya wa juma rũcinĩ kĩũria kĩngĩ ngwendaga kũria juma nĩ kuga mũthenya wa kaigana gũkĩroka nĩguo mwĩtagwo mũthenya wa mũtua rũru nĩguo mũthenya wa juma tondũ nĩguo mbũri ciaragwo atĩrĩ itigathiĩ rũru cikare o mĩciĩ ihingĩrwo cikarie ira ũrĩa irarĩire gũtuithio rũru nĩkuo kũretwo gũtuithio rũru nĩgetha nĩ ciatuithio itinathiĩ nĩgetha ikaumio rũciũ rĩu ũmenye kumio nĩkuo gũtũmaga rĩtwa mũthenya wa kiumia woneke tondũ ciaumio rũciũ ikiumio rũciũ tigakiumia mũthenya wa kumia tikĩndũ mauga nĩ kiumia nĩ mbũri iraumio ithiĩ rũru tondũ ira nĩ iratuithirio rũru ũguo mũgĩkũyũ rĩ etĩkĩtie mũthenya wake wa gũikara hamwe ahurũke ecirie maũndũ ma gwake aikare kũu nja ataraumagara nĩ mũthenya wa mũtua rũru maceranĩra athuri maigana ũna materete kana nake agĩcera kwa mũthuri ng'ania materete hau no hau nja nĩgetha marie marama megie rĩu rĩ rũcinĩ rũu mũthenya ũcio wambagĩrĩrwo na irathimo nyingĩ nĩ tondũ nĩ rũcinĩ rwa tene mũno ta thinacara ciana igokĩra mũtumia agokĩra
agathia akarugama nacio murango-ini wa thingira na agacibanga mutumia uyu nona goria parade igioka kaguo gwarinda yamba kuharirio ni anene a borithi niguo nigetha munene wa borithi uria igioka gukagua aya maida guku ta kuma ta masajenti uguo ni nyona ne mauko makibanga uguo nio mena juteo nigetha munene agioka gukagua ri kagua kindu kiharirie uguo niguo muthuri nake mutumia kumuhariria ciana werugama haha werura we ndwimirie niki we niki uko ni thoguo niki ngue no tulwa tubanga banguo mundu aikareta mundu etereire undu makaroga mahala muthuri akibathingira ri arakora andu abange akora ndo bange hale wira wake ni kwamba gukimara ndamurathira thayo wa Ngai ni murairie thayo akeria ciugo ciothe ciegie thayo agyo hau nyuma na fatana muno naho hariri ciugo kugwetaire kuhinde no tondu togoka o matonete tikuigura murango na nirahata tondu nirakirubao na kala kirige akapagia guthu ta kuvunja atari kioga mere mule haha abana ni kuli mutalatala wodu ai goro no mbere kwamba gucokeria Ngai ngatho ni kuona mucie wake kuona utonga wake wa ciana ai kena ni agukirite tene thaa kenda agyo ndereri ohe example ya ciugo ta icio taru utueta ri muthuri ucio na ni ciana korai o example ya ciugo ta iria aragweta haha na gurutia thaa kenda nio kidie thaa kenda ahoya Ngai amwira Ngai mucio wakwa na kuhana Ngai ndagwita na Ngai gugithererũka uhe thayo na muthenya mwega na muthenya wa muthura ngutinda ndinda na thayo na nguona mulo muthenya wa mutwaro waroka kunyonia ucio ndwakire koguo muthuri no arigicoka athiuruke kuma hiini acoke athie igirire koguo muthuri muiku ahoyaga thaa kenda acoke riu athie eigirire karucine kau kanini uguo mugithii gukia hanini uguo ri igukihana ta kurakia kiari muthuri uria ningi ciana cikore hala murango-ini wa thinacara ciana ciuke cikare hau guthinacara ibangitwo ni mutumia uria ciabangwo ni mutumia uyu ni mutumia uyu wabanga uyu no uria mabangitwo no kururi riu niho muthuri ari kihingura nyumba mere auge ciana ciakwa na mutumia wakwa tondu ni atumia laini kuri uria mukuru na ciana ici kuri wa keri na ciana ici kuri wa gatatu na ciana ciakwa na atumia akwa mwena thayo Ngai ni amumenyereire ndamwendithiria thayo wa nyene muthenya wo muthetuo kira na ni ndakena ona ni ndaithio thayo na riu ni ngumurathira utheru no thingu uria Ngai endete agakihingura kinandu giake kia ira giki muthuri atari atiga akoya ira riria akamba kuhaka mutumia agakimuhaka iri njira ĩmwe ya kuga ni ndatheria mutumia uyu tondu no gitongoithia gutie mutumia urigagia ati he ciana mutumia ari mbere agatha agakihutia mutumia akeri githoguo ajoa mutumia akehutia hahoguo hagitwo thithi agitheria uguo mutumia ucio ni athera nake muthuri ni agwikite guo agicoka kuhaka uyu no akire muciana uria mukuru mutumia riu agathie thutha wa ciana o mutumia ciana ciake muthuri agoka mbere yacio muthuri akamera rehe moko kama haka mwena uyu akauga ndamutheria moko maya akamatheria miena yeri akamahaka thithi akamahaka gitende niyo mwitaga ndira akamahaka nyariri akamahaka mukonyo ona akamahaka karakara na ndumiro akauga ndamuhaka ira riri ndamutheria riu ndagwa mundu akamenya thoni gwera ndai na ihenya ndamuhaka ira riri ndamutheria ndauga Ngai amutongorie Ngai ndakareke muone uru kiumia kiu kigima mugikorwo ni muranirite mukagerera kundu mungithaha mukagerera kundu kwina mbara mukagerera kundu kwi migambo maundu macio mothe ni nditho wanyu ndamwehereria na mucio wakwa ndamurathira turia muhiriga uyu witu wendete muthereme uria utangienda mukanyitwo ni ng'uki niguo ndakimutheria Ngai aroturania na inyue na arotirania na inyue akarikia nginya o muthuri wa mwana wa muico riu aha ko mweri he maguta meho
mabariki moimaho niguo tona mo maguta mabariki bali haria mutu muthuri ahakari nake mutumia eho na maguta maria mabariki akarureria muthuri akahaka na akaria nake mutumia akoya akarureria ugo mutumia la kerole na itemi mutumia la itemi nene muno kurureria ni kuhaka ni gwita tota kuhaka no ruri ni haha koira ri na kenyitete kinando kira kia maguta akoya akahaka kuni kugwitagwo kurureria ugo magatwarithania nginya kurikia mundu ni muhakeira na ni murureria o mutumia ararureria ciana ciake uyo alikia na no kuru wao no kuru mehere hoke angi moyonge mehere nginya uria mutumia uria urigetie kundu na deciria haretwo kurureria tondu ira ni ria white ri na ni dirai na ni dirai uyo agikuhaka ri ni warura ringi ni aruria hau nikio kuretwo kurureria ona kwa kabundo gutire na maingi uguo ati manko hako ungithikiriria ni ari thimwe ngia mukuga atiri ati kagutwe ka muciiri gatire hako mugeni umenya ko hako kora ni kukururerio kuria ni kungia githire undu kinanduri gikoro nakyo gitire na maguta maingi ni guthira marathira no muthenya wa mutu aroru ni orokire wakinya utingitwika ati ciana ici tikururerio ni tondu kagutwe ri gutoke kitu twata kegutwe na tigutire ria kugita ria ligithagwo guo lekahana ta sponge ni gutele sponge no mukebe ni ndwagite tuguta tunini gitina ria karigithwo gole gatweka ta manyenanye tugata wege gatweka ta kirigi gekarido haria the gekoya ururu uria we mukebe uria haria the oka ogakehutia na tondu ni rucine teneri mugeni ri ndanatigirira mugeni ndakurokete ugo maguta maria ri ndari kinyirwo ni motondo no igona hatiuma kagutwe ka mucigati ko hako mugeni tondu riri dauma kuo ona matiko iganaga ona korone umakuo ndangionerwo kuo nikyo gukuroka gotene maundu ma muci mehako teke gwetereka uluga kanini tunyonaga andu makireka maundu ma muci maumagarenja maundu ma muci ndira mukumekari tamekage imuri nyuiki mukageria muno nyumba yanyu gacokanira rio wegekae mugatiga gwita andu acia gitondu mugeni wothe ko ni arekiteira no nawe ndanakwira no nawe na kurigo gwaku ri oka gutinda ukiuga atiriri na umuthiri ngugweta kiugo gigitoruka gaka ninyonete ni kaingi muno uthia kugwetera mundu maundu makwa mari agwika agakwira pastor witu ni tukumuria atwire no pastor twanyu ni tugwika maundu maya ukaiguga mutungatiri witu ni araregire no mutungatiri utu wanyu no umenye nake ni ari kwao na ni ari makwao ekaga kugu kagutwe ka muciiri gati hakagwo mugeni waigwa ni wero maundu makwa aba wikemo ono ciura urate ni aguthie kurega ri ni atiga gutwarirwo ndeto ici tondu wathie kumuria ni wikara guthoneka ko hara karagita niguo ndungigita maguru kiringo kiongo we nawe uheirwo ndeto waiyuri ageni uto na wandika manirira magathomwo ni mukumenyithio kwangania ni gukaro kore na mukwirwo mutire na mukwirwo mutige ni utwarire watho wa ingeha kira etekera maundu makwa nyumwikire nyumba tereke tondu tutithie na nitugutithia o gatino kehoi no nguyuragia atiriri muci uyu ungikorwo uma na mwana utari waku ri tondu no ndecirie he mundu ngiraririra ri mwana kana ningi ndi kansina cia kiuraga niguo guku muthuri uyu akirathima ciana ri mwana uyu utari wake wa muthimo wake we ne gukirathimo hakohe mundu mugima ri hakohe mundu mugima aikare ihugo ihugo ni kuga o hau nduguka gutu reherera nduguka no akohe kana kanini o kana ragetwo tababa kangigwitwo tababa kana ta maituri gaguka karigia na haria na haria
we wamba kurikia ciaku ciathira uthiete oguo nigetha karirigia na hale no ko ni mundu mugima aikare o hale weti wale bono tondu ndaguka gututukana na ithio no kana nitugukahutiria hale na tukere o chigo o ici o kuria igathie gukaumiriria cia wega wa Ngai. Okay, ni wakorire ciana riria ciahuragwo ni aciari othe abara ugatire kuhurwo muri henyingi ri we ni kuhurwo muno no gaka kene ri gakahana ta gukunywo barere baringo nene yaku ni aritoha mutono ukaya no ko biginyo tha no we wahurwo muno ri ona bioka gaka kahutio hanini ni no kahure tondu hakiri ciako ndigukete twahurwo ni ithe wa ng'ania uguo la kahutio hanini ri hakiri ni cia register ni kahure uguo ligo mugeko yakaga na kogankari tukwambirira yakakekiro rugama hale ono muthinjiri ara maceragiro ni ciana Dithemba mailo kakijagi ukola kana kangania ni kaino ka kondo kwao ni kuhute muno na ni ahunyuku muno no ria kaiguire ni murokire ni ule kwao matarahuna wega na ng'ana gwire menejo ukola ni kaino goka kwanyu maundu ma mugwikaga ri mundikareke kana kau kaume mucio gatanyitete na ri thwiti ona kwa yangi maheirwo nguo na ki makugureirwo ri gaka na ko make sure ne kaino kana ri thwiti kana gitambaya gachivo nigetha ona ko kaino kega kiugaga ni heirwo na kwa nyina wang'ania neguo oguo logo muthuri akaga gikuyu kiari kiega muno haya reke tuthithie hanini nigetha tugicokererie baadaye na tugiriro hau. Chosen Builders Limited ni manyitani na Fegi ya Family Bank na manyitani nigetha mahingie kiroto giaku gia gukinyaniria uria ungigea na mucii waku. Okay, mena mugunda kuria gwetagwo Gikono Gabati ndagika 10 kuma barabara ya Nyeri Nairobi Highway hakuina kambuni yetagwo AAA Growers goko mena broti ya 50 by 100 niguo mayanetie broti ici na iyo neo ina maundu mothe no kenderio 950 ni nguka tondu haha hena kaundu kangi kega kaonyitaniri na Fegi ya Family na namba yao ya thimu ni 0117720000. Royco beef cubes igiri plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes igiri plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow. Tuika Royco flavor mathematician umuthi. Guthuka hau duka-ini iria igukuhiriirie ugure Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Haya, Fegi ya KCB ni huthitie muno maundu megi marihi tondu ti undu urakorwo wi wa common sense hindi iria ati we ni wathie handu ni ranji waria ni kwenda urenda kuriha ranji o waria no urendwo wambe ugucie mbeca Fegi cioke thimu-ini riu ningi cioka thimu-ini nigetha urihe kiria ukurite thavari yo yothe ni araiha. KCB marakwira no rihe imwe kwa imwe direct thina wa biashara utekwamba guthuka ati kuhumukia mbeca cioke cingirite kuri urathie kana kuri rende thie guka ni kaundu gegwika geka kuhuthia maundu na kaundu kega muno vatane biashara iwe korwo ina paybill ya KCB niyo 522533 kana we no uhuthire KCB app ona kana hinya *522# wewe na lipa na KCB maundu riu tigithiururi maundu ni mwe kwemwe uririhaga directly. Okay, yes, nigugite ni tugwikunengereria Rubis card ya shiringi ngiri nigetha wikire maguta kinyune kia maguta kia Rubis no ona ngikwiraga uguo na gaka ni kaundu tugwika actually angiko na Rubis card ikonomy downloadete ida tukugaga virtual Rubis card twikirie bica iyo
namba ina ito ya WhatsApp 0700376166 no kenyambe gutarĩria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhonokia mbeca. Ndirenda gũkwĩra karibu thĩinĩ wa My Journey with Rubis Card. Haha marakwĩra ũhoro wa more journeys, more savings. Rũgendo rwaku rwa kwambĩrĩria kũhonokia mbeca rũrambĩrĩria haha. Ũrabatara ku download Rubis app ũmũthĩ ũcoke wĩyandĩkithie wamũkĩre free virtual Rubis Card mbere ya mweri 31 mweri-inĩ wa kanana. Kandi ĩyo ũkũmĩkĩra ciringi 1,000 wambĩrĩrie gũkenera Rubis Card. Na gũkenera Rubis Card nĩ kuga we wathiĩ kĩnyũrũ-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis na makoragwo na inyũrũ cia maguta nyingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. O hĩndĩ ciothe watua gwĩkĩra vetro ũrekĩra vetro harĩ na saving ũkahonokia ciringi 2 harĩ o lita. Na tondũ ndwĩkĩragĩra lita ĩmwe na noko nĩ ũgwĩkĩra o lita nyingĩ maito maingĩ, haha nĩ handũ ũngĩhonokia mbeca na njĩra nene mũno. We ũratũthikĩrĩria na ũruta wĩra wa taxi, haha nĩ handũ hangĩkorwo hehega mũno. Rubis makwendagĩria maguta mega, maguta matheru, maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ. No nĩ waigua we andũ arĩa angĩ makenderio na bei yao, we bei yaku nĩ special. Ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe bei ĩrĩa official, we nĩ ũraheo discount ya ciringi 2 thĩinĩ wa Play Store. Whether Rubis app or more the download we wina free virtual ndũrarĩhio, we wina virtual card ĩno ya Rubis tũikĩrie haha nĩgetha tũkũnengererie full card ya ciringi 2,000. Nĩ wĩharĩirie kwambatĩra mathomo-inĩ ma ũrigitani? Wĩyandĩkithie na Nairobi Women's Hospital College kũrĩa ũgũthoma courses cia nursing, laboratory science, community health na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Nairobi Women's Hospital College nĩ tũgĩcanjamũka na Baby Top Muthoni wa Kiruba.